Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ, na ngatho ona nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga etagwo Buthia kuma Gĩkandũ kũrĩa nĩ Kĩharũ, arauga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩgitĩrwo, na nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũrauga maũndũ maya nĩmo matũmaga tũthiĩ tũgathure ambunge o acio. Nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ ũrauga reke thirikari nene ĩkorwo ĩkĩoerera ũhoro wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na ũritũ nĩgetha andũ magatiga gũbangaga raini cia kũhoya basarĩ. Kũrĩ na mũndũ ũngĩ ndĩrona akiuga kwao Gathigiriri wodi nĩ ũndũ ũrĩa NGCDF ĩkĩte nĩ gwaka cukuru wa Kĩrogo ũrĩa wakĩtwo na maturubarĩ ma ndoro, na thaa ici arauga cukuru ũcio ũhana academy. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri yaku ĩgiĩ woni waku, ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kuoya mawoni ma mũingĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũgathĩka kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF thĩinĩ wa katiba. Tũgĩcokereria, ngwambĩrĩria nawe Bwana Manyeki. Nĩ ngwarĩte Alex ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa kuoya mawoni ma mũingĩ, na kĩũria gĩkĩ no kĩo gũkũria mũrĩ na Joyfrey. Mũingĩ ta rĩu ũrĩa ũrathiĩ gũkorwo nĩ ũhoro ũyũ wa mawoni mao kuoywo, nĩ ũramenya nĩ kĩĩ ũrorio ũhoro wakio, nĩ ũthomithĩtio nĩgetha ndũgakorwo atĩ no kaũndũ kanini woka worio wauga ũgatuĩka atĩ maũndũ marĩa mothe marĩ ndereti-inĩ ĩyo nĩ wakorwo ũkĩhĩtũkia? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakinyire nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ, harĩ kĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka, na kaingĩ wĩra ũcio ũbangagwo kuma oro kũrĩa mbunge, na nĩ harĩ hĩndĩ tũrekĩrĩte kĩmenyithia kĩnene mũno ngathĩti-inĩ gĩa kuga kũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũthiĩ gũtwara mawoni mao na kũmatarĩria nĩ kuma rĩ nginya rĩ, kuma kiumia gĩkĩ, kuma ũmũthĩ nginya mũthenya wa Thursday. Na rĩrĩa mũingĩ ũkumĩra kũringana na ũrĩa schedule ĩhana o constituency nĩ matarĩrie wega makoiga kĩndũ kĩa mbere nĩ mambe matarĩrio nĩ mawoni ma kĩ maroe, macoke mathomerwo bill ĩyo, amendment ĩno ĩrekwo rĩ ĩhana atĩa, nĩkĩ tũramendi, na mũingĩ waigua wĩ certified rĩ na nĩ waiganĩra na ũguo matarĩrio rĩ, rĩu kumania na hau maheane mawoni mao. No ũheane in writing, kwĩna form cirekereirio, ĩmwe yandĩkĩtwo na njĩra ya Gĩthũngũ, ĩyo ĩngĩ ya Gĩthweri, na hena njĩra ĩngĩ verbal, ona record no mwĩke ya mawoni ma mũndũ o wothe. Na koguo thĩinĩ wa wabici cia constituency nĩ kũrĩ na mũingĩ rĩu thaa ici kumĩrĩte kũndũ ngũrani ngũrani kũheana mawoni ma torĩa twakorwo tũkĩona kuma kũripota itũ arĩa marĩ macinani. No nĩ wathikĩrĩria mũingĩ ũcio ũrĩa ũroiga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩthira nĩ kuga nĩ tworaga gĩthomo bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ tworaga maũndũ mũno makĩria ma security ĩrĩa ĩ harĩa thĩ mũno, twakinya nĩ chiefs, assistant chiefs na ACC. Andũ acio tondũ kaingĩ maũndũ mao maroragwo nĩ CDF igana kwa igana. Wakinya nĩ kũmakĩra mawabici, wakinya nĩ gũtigĩrĩra atĩ athuri a itũra mawoni marĩa maheana nĩ matuĩka implemented na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na my brother haha niĩ ũrĩa ingĩmoria organization ĩno ya TISA, handũ ha challenge CDF, kaba ma advise thirikari ũrĩa tũbatiĩ gwĩka kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩ protected. Rĩu toguo tũreka thaa ici, rĩu mona handũ hena kalupuru, tondũ nĩ maraigua nĩ kĩgĩna kĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ rĩ, harĩa hena kalupuru rĩ magatwĩra haha nĩ hakarehe gathĩna nĩ gwathio igoti-inĩ ĩkai ũndũ fulani, nĩgetha tũgerie gũ protect kĩgĩna gĩkĩ, nĩgetha mũikari wa bũrũri ũyũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ nĩwe ũgunĩkaga mũno na kĩgĩna gĩkĩ. Tarĩu kwa mũhiano kũrĩa gwitũ Kĩharũ twatua kũheana basarĩ, twaingĩra ũguo mwaka wa 2018 nĩguo twaheanire basarĩ ya mbere, yaihũrirwo nĩ andũ makĩria ma 20. Mwaka wa kerĩ 2019 same case, 2020 gũgĩũka COVID, tũgĩkinya handũ tũkĩũrania atĩrĩrĩ, basarĩ ĩno ona ndĩraigana, tũngĩka atĩa nĩgetha aciari aya rĩ tũramane basarĩ kwĩ Jumatatũ, Jumatano ũgacemania na ciana cingatĩtwo. Na mwaka wa 2022 tũgĩka research nene mũno ya kũgeria kũrora basarĩ especially ya day school, to nĩ waingĩ tũngĩhota kũnyitĩra mwana ũyũ atĩa. Na
thutha wa mathabu maitu tweka tuona kiria thirikari rihaga muciari kiria atigagirio gia kuriha eragwo ni irio arariha kioka gatagati ka ngirinya na ngiri 3 o tamu na tukiona basari ira turanengere muciari uyu aiko turamunengere ngiri 5 basari ni fati gukorwo imunyitiriire handu-ine hakuhi mwaka mugima na koguo tukinaro down tukiurania atiriri aiko mbeca ici ni cia irio ri kai mwana ariaga ki mbeca cigana atia o muthenya tugitabulate na tukiona mwana ariaga arite irio nyingi muno ni cia ciringi 30 oro muthenya ungika mathabu macio ma ciringi 30 oro muthenya tukiona muciari uri ufati kuruta mbeca nyingi muno cukuru afati kuruta 2,500 nginya 3,000 kuringana na namba ya arutwo aria mari cukuru na tukiona muciari ucio ungihota kumunengera basari onokorwo ni ya 2,000 na akierugamire na kanyamu kanini ta 1,000 mwana ucio ni gutuika sustain thukuru tamu ngima na nikio igwire kura twaruguria mubango uretwo masomo bora program nituguka hau bwana Manyeki no na Joyfrey no tuguka nigetha tutaririe uhoro ucio nguritie bwana Manyeki wigie kuoya mawoni ma muingi no kwa hinda riri reke tuthie o kuria county-ini ya Murang'a tuthikiririe uge wa aikari turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Joseph Wachira ngikorwo ni uratomukira reke tuigue mawoni ma muingi nderetini itu ya muthenya wa umuthi. Nĩ ngatho ni wanjihia ndiramuigua na njira njega muno makiria na haha ndugamite ni thiini wa kiharo gia CDF kana kia wabici cia CDF cia gicigo bunge kia Maragwa na ngikorwo muhuri mbica wakwa no wakuonie andu ni meyumiritie na njira nene na kwa ihinda riri kiria mareka ni kuihuria fomu cia gukorwo makiuga kanao ni maretikaniria na kigina kia NGCDF gikorwo gigithie na mbere kana hihi gikorwo gikieherio niguo gicokerere thirikari nene indi nigwenda nyitanire na atongoria mwena uyu o hamwe na muingi ngwambiriria na mubunge wa guku Maragwa Mire Waithira wa Maua ni umwe wa aria mekinyitie guku na hihi mwecimu kirora riera ria aria marikitie kwaria hihi wathikangiriria nao na wewe mwene uraigwa hihi makiuga ate horo wigi kigina giki. Thank you muno twi thiini wa constituency ya Maragwa Chawaru Plaza haria tu gazeteirwo nigetha tuke tuwe mawoni kuma kuri muingi wa Maragwa constituency uhoro ni urakoretwo ukianirirwo radio-ini ona TV-ini na koguo andu aya meyumiritie na kwiyendera nigetha moke maheane mawoni kana ni mekwenda CDF ithie na mbere na turiona ndeto cia gov na no turi na oversight ya senators na kuringana na ni meyaritie ni mara support kigina gia CDF githie na mbere tondu mbeca ici nicio ikuritie matura no ngithiuruka thiini wa constituency na toya Maragwa uthio ugakora maundu maria marekika thiini wa macukuru ugathie ugakora maundu maria marekika thiini wa raini ya security no horo ona wegie gwikiri wa thitima na muno bursaries ugathie ugakora undu ni unyitiriire especially ta Maragwa kuria tutigia na mbura ya kuigana nigetha kugie na urimi utiganite ukona andu ani makoretwo marithi ciana ciao itingikoretwo cigithoma na kwoguo tungiaga gukorwo kigina giki gigikirwo thiini wa gatiba thiini wa section 204 nigetha githie gikorwo tutigũkorwo tugitwarwo igoti-ini no makorwo makiumia na kwoguo maimirite na bunjo nene muno maiguite CDF no ikorwo igithira 30th June mwaka oroka wa 2026 na kwoguo magokira nigetha ma-support na marie uria makoretwo magiteithika ni kigina giki na nginyo na administration ndetigitwo na thutha tondu masivo na assistant chief aigene twakorire matari na maofici gwata ona station cia thigari iria twambiriirie guku ta ithatu ni tuhotete gukuhiriria security kuri andu aitu na ngwiciria andu aingi ni moi Maragwa ni twakoragwo na cases nyingi muno cia insecurity ginya abduction igithie na mbere na security ni gukorwo ni supported na tukahota gwaka ma police station na ginya post ingi tugaka na tukahota kumahe ona nyumba cia guikara ona tukahota kumahe mai gwiciria ni gukoretwo kwagirite na kwoguo tikigena ta giki magikorwo magitikiria gikorwo gitariho na kwoguo aria maragikumithia
ndigwiciria nĩ marĩ na ũmenyo atĩ mbeca ici cia CDF na cia GAF na cia oversight ya senators ciumaga gwĩ kĩgĩna gĩa thirikari nene, na hĩndĩ ĩyo kaunti kũringana na watho ĩkoragwo ĩgaĩirwo mbeca iria ciĩ ciao. Koguo cingĩthira nĩ kuonania mbeca ici gũcoka Nairobi na tũtiũhota gũcikinyĩra ta ũrĩa tũracikinyĩra ta ũrĩa cikoretwo ciĩ gũkũ mashinani. Nĩ ũndũ wa mahinda o mũndũ sekondi we waheana woni ũrĩkũ? Nĩ wa support ka andũ na support na niĩ nda support CDF gĩtũmi gĩa gũsupport ndathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ atwakĩire cukuru wa Kamakũri na Kamakũri gũtirĩ maendeleo, no rĩrĩa mũhecimi watonyire gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ kwĩna maendeleo, kwĩna cukuru ĩkinyĩte standard 5 na nĩ tũrakena nĩ tondũ kũrĩ ona post arenda kũhingũra kũrĩa Sangai, koguo no tũgakorwo tũrĩ o kũu na tũgagĩkena tũgacokia ngatho, koguo ĩthiĩ na mbere. Wĩ mwekwe kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku nĩ wanyita mbaru kana nĩ waregana na gĩtũmi na njĩra nguhĩ sekondi? Nĩ ndanyita mbaru gũ support NGCDF nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ rĩa twĩkĩire matũũra-inĩ, nĩ twĩkĩire security, kwĩna macukuru, ciana ici tũnigĩte nginya mbathi cia kũmakua magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ, tũgatiga kũgĩa na ũritũ wa mĩhuko itũ nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ. Mbeũ njĩthĩ tũkĩrĩkĩrĩria waheana maoni marĩkũ hihi? Thengio mũno, hamarĩtwo njĩtĩkaga Mwangi wa Njoroge kuma gũkũ Maragwa constituency Makui ward, na ndĩ haha ndĩ ta mũrũgamĩrĩri kana ngĩ represent youth na ndĩ mũrutwo thĩinĩ wa university. Koguo niĩ nĩ njũĩ bata wa kĩgĩna gĩkĩ NGCDF tondũ 70% ya arutwo thĩinĩ wa university na colleges citũ aingĩ mathomete na bursary cia NGCDF. Koguo tũtingĩtĩkĩra NGCDF yeherio, koguo nĩ tũra support na ona tũrahoya mongongerere. Sekondi ĩmwe ndĩkie nawe. Itagwo Andrew kuma gĩcigo kĩa Maragwa, na ithuĩ nĩ tũmakĩte mũno kũigua kwĩna andũ marabanga mĩbango ya ũrĩa mangĩnina NGCDF. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mwananchi ũrĩa wa kawaida ũhotaga gũkuhĩrĩria mheshimiwa tondũ ararara macinani akamũhe thĩna wake nake mheshimiwa akehũgũrĩra kĩgĩna kĩu tondũ ena kĩona nĩ arahota gũkinya kuma National Assembly marendwo mekage atĩa na mathiage kũ, na tũrenda kwĩhoya the president NCDF ĩngĩthira gĩtĩ-inĩ amenye mwananchi wa kawaida nĩ ũkorwo na kĩeha mũno. Thengio Gathoni nĩ waigua nĩ uge wa mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ wa Ithĩra wa Maua o hamwe na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa NGCDF. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũyũ ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Joseph Wachira nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũmathĩra mohoro mwena ũcio wa Murang'a, na nĩ twagĩkorwo tũkĩigua mawoni ma mũingĩ. Joyfrey nĩ ngũkwĩrĩte wona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũria kĩũria o kĩu kĩgiĩ kana mũingĩ nĩ ũrataũkĩrwo nĩ ũroka kũruta mawoni make. Ngwĩciria kũringana na ũrĩa tũkoretwo macinani nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria na mũingĩ na tũkĩmera kũringana na watho CDF na ũrĩa igoti rĩatuire June mwaka ũkĩte CDF nĩ ĩrathira, na kĩrĩa tũrenda nĩ tũramaigeria kũmathomithia na kũmera tũrenda CDF ĩingĩre kĩwatho, na nĩgetha ngucanio ĩrĩa tũrĩte ya kuga CDF ndĩrĩ hau kĩwatho, CDF ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo mbia, ĩyo nĩ organization kana nĩ kĩrĩa nĩ parastatal ĩtarĩ na mũthingi. Maũndũ maingĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ tũkoretwo tũkĩmathomithia, na ndĩreciria mũingĩ nĩ ũndũ wa ũguo thiĩte tũkĩmathomithagia tũgakĩmera kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF ta ũrĩa he mũndũ ndeciria nĩ ũcio wa Maragwa wacokera. CDF nĩ ĩkoretwo gĩkĩrwo ona tũkaigua social media-inĩ nĩ kĩrendeka gĩtwarwo county government, kĩrĩa kĩo kuma rĩrĩa CDF yatigire gwĩtwo CDF ĩkĩanjia gwĩtwo NGCDF, kĩgĩna gĩkĩ kiuma from the national government, na tũkoretwo tũkĩra mũingĩ na kĩngĩehera mbia ici itigacoka rĩngĩ kuoneka rĩngĩ tondũ igũtigwo kũrĩa rũgongo na itigathiĩ county government, ona tondũ county government ciao itikagũka, mbia ici nĩkaigũcoka, na ũrĩa marakinyagĩrwo nĩcio matigũcoka gũkinyĩrwo nĩcio, mbia ici nĩ ciathira. Na agĩkorwo twakĩmathomithia tũgakĩmera agĩkorwo hena mbia iria icio mũkoretwo mũkĩona ikĩrehe ũteithio, nĩ gũkorwo na mbia nyingĩ mũno ikoragwo na national government tondũ ta security nĩ ikoragwo cia education, ministry ya education nĩ ikoragwo na mbia ciao. Hau nĩho ona nĩ ngwĩciria Alex nĩ ekũhutĩrĩirie tutiraruta wĩra ũmwe na mbeca maita merĩ, no ũgwĩte kĩgeranio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ ũrakiuga
okuo kana ugitiri tuonaga NGCDF na niturauga thirikari nene no yagirirwo kuruta mawira macio ni ndenda kwaria horo wa CDF niketia be gutie kuhutia hale rugongo muno unjitikirie tondu ni ndire wa Ministry of Education na ndiure marutaga wira na kigina kiao tondu ndanageria mwaka wa 2014 ndanandika marwa ngana ngahura mbica thukuru ngaheo marwa ma ukondemero cukuru ni andu a Ministry of Health ni tondu wa thukuru ria hanite ngona ugwati uria wi cukuru kagiria gwetha mbia go seek from the education sector no ngaga mbia icio na niho ndakinyire kinya guthi kuona CDF no egende ngithikirira CDF nijerete mawabici maingi kinya ma DCC kacerera kinya andu megwitwo ma chief gakora kundu kungi kinya giti wathi guikarira ningura my friend here wathi guikarira giti urakora giti gikarirwo ni mundu munene muno ta chief no giti kiu ni kiboboku tondari na mbia si hotete koke kumuthoreka kinya hare marathoreka tenge makutano ya chief ni kanyumba ka mabati gakitwo ta kariko kare ko ndiramwira ni ngurehe ni tugwetha mbia nigetha na kiakirwo wabici njega nigetha muingi ugakoragwo ukiona wabici kana ringi nigetha akahota gutungatira muingi wabici njega kwa hivyo ni tukoretwo tugithomithia muingi kumonia bata wa kigina giki na kiria kiratuma tukigitire turakigitira ni tondu wake tondu twanageria gwika maharambe ringi tukare tuharambe tuthomithie mwana karema ni ringi nyina ni akuire ithe ni akuire mwana uyu andu thutha wa gutigwo mwana ucio agakorwo mucie ndarahota guthoma na riria mwana ucio agwa moko-ini ma CDF ni tuhotaga tukumuhe scholarship mwana ucio tukamuoya tondu ni need biu tona ni need biu tukamuoya na tukamutwara cukuru na mwana ucio agathoma na nigetha kioneki kia mwana gitigathire kigina giki ngihera ni turakorwo tukira muingi mwana to ucio ni urira thiini wa muturire kigina giki ngihera kwina macibo mange tura rungu rwa muti ndina cukuru ta Ikurungu primary no Gorot thukuru ya Gorot kwina kirathi jirigite guthi twathuro ngikora ciana irathomera rungu rwa muti mungirikara kwina area ya Gairu migunda kure ya Mwea kundu gwitagwo South Gariama na ni tuhingurite cukuru nyingi muno thiini wa South Gariama yarikia kuhingurwo tondu kigina giki kinya gitira igana ugiaka kirathi giki ciana ici kongerereka population ikongerereka ukwendaga kumahe kirathi kimwe ugakora ciana ire cia tonya cie cukuru ira nda guthi kirathi kiu kingi irabata irathi igire nayo tondu kigina giki ni kinini ugakora challenge ukarigwo ni atio gwika ugithi kurora hindi uguthi akorora ino Ikurungu ugacoka igwe nayo mbura ninge ni nagwithirie ki thukuru irathi ya cioro ci kundu kungi kwa hivyo na aciari metwo makero marute mbia ugakoraga ringi mero muguruta ngiri twake kirathi kana twake kioro aciari me cukuru iyo wathi gukora aciari makaugiriria tondu matire na mbia kuma hindi ya COVID-19 ni gukoretwo na thina muingi muno na andu ingi ni macokire thi na makiaga mbia na maga mbia makoretwo na ruo ruingi muno rwa muturire kwa hivyo tunafurahia na niguo turoria andu ona inchi kaingine turamathomithia bata wa kigina giki na kiria kiratuma tugitindike Bwana Alex ni mukoragwo mukirora uhoro wigi uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi na ni wakeigua Joyfrey ni auga we anageria gukorwo agigithie kuria agirirwo gukorwo akiamukira uteithio no agakiona kuria kwa NGCDF ni kwe guteithikira no gwete kigeranio nigetha tukinye haha hati wira umwe ni ukurutwo ni mbeca maita meri kana ni honge maita meri Thank you. Na ni tondu wa muthikiriria wokoro riu ri. Tekenya benjuge ithu tutirahurana na mbeca gukinya kwi muingi. Tondu mbeca ciagire gukinya the lowest level possible. Hau mu Kenya ri. No kiria turauga ni riri. Mbeca ici kana ni cia CDF kana ni cia GAF kana ni cia Senate Oversight Authority fund ri. Ciagire gukinya na njira ya gikatiba. Tondu tha ici mitaratara ire iho thiini wa mubango wa budget ya thirikari neneri kana ona cia county kuringana na mutaratara uria withini wa PFM Act ni ubangite wega uria mbeca ciagirire guthii ikinye nginya project iria i hau mu Kenya ucio ari ta example yo chairman wa kuria Mwea auga ugithi thiini wa State Department ya Basic Education ni mari mubango wa witagwo school infrastructure wikagirirwo mbeca ni bunge ya bururi makauga mbeca cia thi cigake mathukuru ta macio raigua makitwo na ndoro na mathirefu na maria mangi no riu kiuria kiriri ndiki kiratuma ici cia CDF ri ni irahota guthigwa igaka thukuru iyo no iria cigwikirwo thiini wa budget ni mubunge na ni agire kurumirira atigirira ati akwa thukuru ria ima thiini wa project niyo chairman ya raigari ni yako hau niho hena thina no ru tutingithondeka thina uria
through guthondeka thina ungi utari wa gikatiba tondu ni gukwirite atiri ngirora gicunjio kia 203 gia katiba ri niki githondekete ati kuri thina wa mbeca ciagairwo national government ri kuri ingi cingieherio thina wa icio itumike na mutaratara ongeruto wa CDF article 2061 ni ariti uhoro ucio na riu wira wothe turathii kuruta thaa ici na niho ndenda mukenya anyite wega ri wira wothe turaruta na amendment ino turareheri wahota ukwaya gwacoka utuike ni noti tondu nigukwirite gicunji giki gia gatiba kiramendwo kia 204 kiagirire guthira mwaka wa 2030 na riu tugota kuruta wira wothe turaruta thaa ici no ndije tukiroka kurikia kuhetukia mutaratara uyu ri hatengere mundu igoti-ini ningĩ twika wira wothe twaruta ri watuika noti o uria mawatho mara twinamo article 2061 na PFM Act section 6 na section 24 ciothe ni itarĩirio uria any public fund kana mbeca cia muingi iria itari thiini wa appropriation ciagire kuhuthira no horo cio thingi ugathi ugatarĩrio wegega makiria thiini wa kiria twitaga regulation public finance management regulation 207 yugite wega mbeca ici citaragera through budget ya kawaida ri ino hetukagio kuria ni thiini wa ministry ri cingithondekerwo kigina kiria gitagwo public fund ihana ruta ta CDF ri kingihuthika atia na mutata uria wagire kurumirirwo nigetha kingire hori uhana atia kigina kiu gikibatakana kigikorekana ati wira uria kiari kirute ni kiarikia ri kingihingwo atia mitaratara iyo yothe iho koguo mawatho ma guthondeka mubango ruto wa CDF kana uri ungi mothe twina makuigana kuma article 206 yo ndakwira uthie Public Finance Management Act uthie Public Finance Management Regulations mubango ucio wothe uriho kwa kuringana ni korwo gwatuika ati CDF kana mubango uria wothe kata icio igwa cia senate iria ingi irabatarikana biu ri mawatho maria twina mo ni enough tutirabatara guthi kuhutia katiba tondu twahutia katiba thaa ici ri tukwanjia kurehe thina ungi na negugwetete hau tuge maundu mana mahutia article 255 of the constitution twanjirie guthi maundu make ma referendum thaa ici tariu tondu mubango uyu amendment irathii through public participation irahutia mbeca ri iria cie shareable ri warika national assembly uribatarikana ningi uthie senate tondu ya guthie senate ningi iritwika ni unconstitutional o ringi ongeririkana one of the grounds ya gutua NGCDF Act ni unconstitutional ri yatwikiria ati commissional revenue allocation iria yagire kuheana mawoni iguru rigie mbeca ciothe irahutia the two levels of government matioirwo ni national assembly secondly watho ucio ndu atwarirwo senate riu maundu macio mothe mayuka makiharagana na riu thaa ici ungirora wega ungirora riu maatho maria twinamo ni enough kurehe mubango ta ucio aikorwo ni urabatarikana koguo riu maundu maria turagerera thaa ici ri ni wega mukenya amenye riu mbeca icio itirutaga wira tondu turakiona mawira maria iraruta ona gutuika hari kaundu gukugwete hau mbere ringi no iguaga ni hora ciringi cigana ona haha Australia general riu hena gathina maundu maya mothe no marorwo no uria turageria kuga ni atiriri njira ino turagera ri ti njega ni tukuhuthira mbeca nyingi muno na twahota ningi ikirika uguo he mundu igoti na nwe bururi unginya ona tanie nie kiumba ni ndiri wakiri no ndengere igoti na andu are cira igoti-ini na angikorwo ni nguthikiririo na ngoma maundu maria ndauga metha-ini wa katiba ino ndina haha ni nguthikiririo ni uribunjwo ringi koguo kaba tugerere njira iria yagirire iria kuringana ni mawatho maria twinamo ni enough. Thengio bwana Manyeki tuke kuri uhoro wigie mawira maria kigina giki kirutaga ni tuonaga ni maita maingi tuge governor ndanathurwo itena ria keri tabarira iria atigiriire igutigwo hau tondu governor uria wathurwo ndarenda guka gutwarithia na mbere ndakaheithie ngumo uria wa mbere uhoro wigie tabarira cia NGCDF ni gukoragwo na uhoro ucio wa ati tabarira ni gatigwo enuthu tondu ni twathurana kana ni guoka utongoria ungi. Thengiũ muno ni kiuria kiu CDF ni ngugite na ukabira ati ni fund imwe iria ikoragwo well structured na kuringana na act ya CDF hari maundu meri tugwetire toba twiga ni ta independent kiti na so tuka ni maundu ma development ndiri handu ehucica mujumbe na maundu ma succession na koguo kamiti iria ithuritwo iria hindi no tamu ya mubunge roka guthira
ibatie guikara wabici nginya hindi iria mubunge uria wathurwo aikone gwacenjio agokehitithio nigetha kwambiririe na kugwe kuharirio horo wa committee tondu ino gukorwo expired koguo gukorwo hana tari acting na koguo CDF project yothe mekaga gutiri hindi ingikwama tondu ni kwagya na mubunge mweru ni undu wa maundu meri wa mbere CDF ikoragwo itikitie yambiririe muradi no nginya urike koguo uheagwo mbeca njiganu cia kurikia in case muradi ucio ungikorwo ni wa mbeca nyingi na mone marenda gwika na itena iria twitaga phases matibatie gukiria phases ithatu koguo agikorwo muradi ni wa milioni tuge for example 10 na tuone tutikwata kwamba kuhe milioni ici ciothe 10 no uhengere icunje ithatu une 3.5 ucoke urie na milioni iri 10 na koguo gutire handu wakora project ya CDF kuma mwaka wa 2015 irugamite ati ni kwacenjio mubunge tinikyo etanarika kau kangi ni project ciranyitanira matura-ini ni ukoraga na hau kabere tutanagia na the act ya 2015 project taru hindio CDF ni yakaga nginya indo ta darasa kungiagire kindu ta gwaka darasa irahutia constituency igiri ni kwari na watho kana ni kwari na mutaratara uria kwahuthika uria warumagirio nigetha constituency ici cieri cinyitanire project area imwe na koguo angikorwo hindi ona turario horo wa miaka na CDF rira challenge aguri riu thaici andu mohigiririe kiwatho magataukwo ni CDF ni kuga tugithi na mbere uguo CDF ikoragwo ebangitwo agikorwo hari project citeithagia na actually benefitaga mundu uri urakirwo na ihenya muno makiria ni ile cirako ni CDF Jeffrey tutanaikiria na ndagika imwe ndi hari no ndungienda kuongerera uhoro wigie guthii na mbere gwa tabarira iria ciri na rungu rwa CDF ukiringithanio na iria cikoragwo cikihutania na atongoria aria mathia na matena. Okay, ngwenda gucangia watogua gweta tondu ugu niguo tukoretwo tugika na for example tari Mwea ndakorire cukuru iria irathi na mbere secondary schools 42 schools cia day schools na ciambiriirie miaka kuma ria CDF yambiriirie na ikoretwo cigiakwo na twatonya ona ikorwo ringi twathi tukaigwa muingi ona rauga tuhingure cukuru ingi handu fulani tugakimera no tuhingure no iria iharia mbere ndithirite tutirenda kumenya no wambiriirie no tondu ni ya CDF na CDF ni ina uigiriki wa kurikia cukuru iyo ithuĩ tutonyaga thini wa project iyo kinya tugatigira ni yari kana niguo tukoretwo tugika for now. For example twina cukuru turakorire ireto Wanguru ndirakorire Wanguru primary irathi na mbere kuria Mwea na Wanguru twamikora turakorire cukuru andu maheirwo ground ya 3 acres ni National Irrigation Authority igitinia handu ni undu wa population ya Ngurubani primary na ciana cio maharaihu makiwa ni mekuheana hakwa cukuru na hindi haheanirwo hati nyumba iria ciarĩ cia staff quarters nicio ciakorirwo ciathario kuu thiini nigetha ciana itue tarĩ kirathi ikorwo igithomera ria ndirakorire muradi ucio na turakora muradi ucio ni urathi na mbere ithuĩ twatonya ta CDF tondu CDF yoire muradi ucio turokire turanjiriria gwaka irathi iria cio twakite irathi cia ngorofa irathi ta 8 nigetha ciana icio turoka turaciaka o rimwe turauhembia o rimwe nigetha ciana icio kana cukuru kana muradi ule kana project area ihote guthie na mbere kwa hivyo mimi nachangia na ndirauga ni wega kuga ati CDF nditiganagiria muradi na twathie kwa ithuĩ twathagwo kana tukoragwo tutongoretio ni nyamu itagwo National Government Constituency Fund board kuma Nairobi NGCDF board niyo itutongoragia na twakinya ni tukoraga ongoing ona twarikia kuma twatonya tukoragwo project ile ciandikitwo ongoing project na twatonya kuma board ni Nairobi ungithi wandike ingi ucicenjie ona wewe chairman kana mwe board ya ringine ya Mwea kana ya Kiharu nyamu yanyu othe proposal yanyu kana budget yanyu mugucokerio murio project ino irathire ku ugu niguo ikoretwo gitwarithio na board ya Nairobi ndimite ya Nairobi tigaru ile ya constituency board ya Nairobi kana national board ni koragwo egitirite muno kigina giki na project iria maratwarithia na mbere. Thank you muno bwana Joyfrey na ngatho cia mwanya ona we mwiroreri kwa hinda riri twetikirie twambe tuikirie ona tucokereria na itena ria muthia ria tabarira ya uge waku.
us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Joy Milas athondekia mutu muhotani wa Raha Premium Kafagara niturakunyita ugeni giathini gia kwa dada ora kiganda na mashini njero ya mutu wa ngano tariki 6 wa gatano mucini wa Kutus Kirinyaga County. Mugeni wa gitio igogona iriri ni governor wa Kirinyaga High Excellency Anne Mobi wa iguru oimagaritio ni minister wa iganda Lee Kenya Ajui oro hamwe na governor wa Murang'a County His Excellency Irungu Kang'ata na ageni gia fata. Joy Milas usiseme unga sema Kavagara. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtigiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onagĩa kana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Maria tũkũharĩrĩirie Inoro Mĩaraho. Thirikari kwendera waga gũkũrũmĩrĩra gwakĩrĩria kwa ũhũthĩri wa dawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe tunajua, wewe ndio baba yetu. Isichukuliwe kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Atongoria a Migori kũhoya mũhera thutha wa mũndũ ũmwe kũnyugutĩra president Kĩratũ akĩarĩria mũingĩ. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Kasipul Charles Were gũtabanio. When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kunafanya nao kazi. Wacha tu blame Raila kila wakati Raila hapana. We respect Raila is our leader and we respect all the leaders in this country. Na nyũmba ya ODM kũrerio nĩ ndogo mwaho wa atongoria makĩonekana kwaga kũiganĩra na kĩama kĩu. Kwĩ mwĩroreri rĩrĩ ng'ombe yake nĩ anjia kũrũngira na ndoi ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo ndume. Rĩrĩa wona ũbatiĩ iheo ndume ĩhoreire he mathaa tũtaraga hau rĩrĩa yanjirie na rĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩria. Twanjirie na rita 9 hĩndĩ ĩyo na rĩu twĩ rita 250. Nĩ twacokereria tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ mwĩroreri tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kĩgĩna kĩa NGCDF kũringana na watho nĩ gĩkoretwo gĩgĩtetio na igoti rĩkauga motungata makĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya mũthia gũkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka tũrorete. No hihi wewe ta Mũkenya ũngĩendekithia atĩa nĩ ũraigua ta kũrĩ ũndũ kwagĩrĩirwo gwĩkwo nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩteithagia mũingĩ gĩtigakorwo gĩkĩeherio kana gĩtigakorwo gĩgĩteanĩrio. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio ngwambĩrĩria nawe bwana Joyfrey ngũrie kĩũria kĩa
tabarĩra iria mũkoragwo mũgĩkinyanĩria kũgerera kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF nĩ gũkinyaga hĩndĩ gũgakorwo atĩ he mbeca citanahũthĩka kũringana na ũrĩa ciabangĩirwo na mbeca icio ciĩkagwo atĩa? Kana kũu nĩkuo gũkoragwo na marima macio ndĩreciria gũtirĩ tabarĩra ĩthiaga ĩgakwama tondũ tũrutaga wĩra na otorĩa ciamani wa kĩharwa gwetire tũrutaga wĩra na budget na twarĩkia gwĩka budget itũ na ngerekano heane kwĩna cukuru tũrenda gũthiĩ gwaka irathi igĩrĩ nĩ ikoragwo na twĩtaga andũ a public works magatũrutĩra nyamũ ĩtagwo BQ maruta BQ nĩyo ĩtũgaidaga ĩgatwĩra kĩrathi gĩkĩ mũgwaka haha gĩkũhũthĩra mbia gĩkũhũthĩra 1.2 1.3 kũringana na ũrĩa magĩkĩra mathabu marĩkia ũguo twahĩtũkĩrio kũrĩa nĩ bodi ya national twareherwo nyamũ ĩtagwo code list kana that budget code list yoka kĩrathi kĩrĩa gĩakagwo kũringana na kĩ na ũrĩa gĩtarĩirie na mbia icio itingĩtinio kana ituĩke atĩ kwĩna imwe ciatigara tondũ thĩinĩ wa nyamũ ĩno gwĩtwo BQ ĩkorwo ĩtarĩirie wĩra wothe ũrĩa ũkũrutwo tuoka kĩgĩna-inĩ kĩgiĩ mwena ũngĩ tabarĩra ĩngĩ okorwo nĩ taruta ihinda ta rĩrĩ twĩna nyamũ ĩtagwo bursary twathiĩ twatenga 40% ya allocation kana mbia iria tũgaĩirwo twatenga nyamũ ĩno tarũ ndagĩka ĩno tũrambire kũheana fomu twaheana fomu igathiũrũrũka kila mahali ciathiũrũrũka kila mahali fomu icio twarĩkia gwĩka twaikara thĩ twaciĩka vetting twarĩkia tukona na ngerekano atĩ tũkũhe ciana iria ci day school nĩ cigana iria ci boarding school nĩ cigana iria ci TVET kana college nĩ cigana university twarĩkia kũmahe nyamũ ĩyo gũtirĩ mbia otorĩa ciamani wa kĩarwa tarĩirie mbia ya bursary ndĩrĩ na njĩra ĩngĩ ĩngĩruta wĩra hangĩthi hatigare tondũ hau no hatigaraga kana rĩngĩ hakaga kũigana no hathi hatigare milioni ta 2 kana milioni ta 1 nĩ tũthiaga thĩinĩ wa macinani tũkorwo thĩinĩ wa macinani ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gwĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo ACC wa Tembere anjĩta ACC akĩnjĩra hahe na kana na kamwana gaka ndaigua ke form 4 na gakoretwo gakĩũrũra gũkũ taũni nĩ tondũ nĩ kaingatirwo cukuru nĩ ũndũ wa kwaga mbia tũgakĩmũria kana kauĩ agakarehe kana tukamwira akarehe twaikara thĩ na aciari tukoria aciari niki gĩtũmĩte mwana aikare muciĩ tukarira ina cukuru ĩgagĩtwĩra mwana ũcio tugacokia cukuru tarĩu kana kau ndeteirwo kari na 58000 kako na 58000 ngũcoka ndeto ici ndware bodi-inĩ nigetha andũ aya bodi mamenye atĩrĩrĩ kwĩna kana tũrareheirwo vulnerable kana gakoretwo taũni gakĩũrũra na nĩ kagire mbia na nĩ kagire gũthoma na kana akanyitaga wega kena marks njega kana kau ũkorwo nĩ kĩa mũtũgũ twakakari kĩa mũtũgũ ũgagatwara watia nĩ gatonya cukuru nĩ wagacokia cukuru kanyamũ karĩa kangĩtigana ũguo tũngĩhũthĩra no gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinya atĩ gũtuĩke hena gaceki kandĩkirwo kana mbia cia withdraw cia ina voted ya bursary haya kana mwako gwakagwo wa nguru secondary kana woro gwakagwo gũtuĩke kwĩna mbia ingĩ ciahũthĩka na njĩra ĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwacokire tũgĩta timu ĩrĩa ĩkaga procurement na procurement officer nĩ maheanire wĩra na mahe wĩra mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra mũndũ ũcio etereire mbia ciake 100% arĩkia wĩra why gũtirĩ handũ hangĩ hena gap o hau atigĩrĩra Bwana Manyeki tabarĩra iria cirathiĩ na mbere rungu rwa NGCDF nĩ gũkoragwo na mĩhĩnga ta ĩrĩa tuonaga tabarĩra iria ingĩ iratwarithio tuge nĩ thirikari nene cia mwene kandarathi tuge hihi gwaka mwaka ũtakinyanĩirie ikĩro kana gwĩkururia gwa tabarĩra ici nĩ ikoragwo na timelines munyakora tukoragwo naguo kũrĩa kwa na nĩ inyuĩ mũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo mũkĩrũmĩrĩra munyakora tukoragwo naguo kĩgĩna-inĩ kĩrĩa nĩ atĩ gĩũkagwo mwaka then nigetha twamũkĩre kĩgĩna kĩrĩa citiuma ndũneagwo mbeca icio cirĩ hamwe ciothe for example tarĩu kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa gwitũ kĩharo tũraheo milioni 180 harĩ mbeca icio tũtigekĩrĩrwo tio mwaka tondũ nĩ gĩcenjia kũringana na budget ya bũrũri ũrĩa ihana tondũ noiga tũraheo 2.5% thĩinĩ wa national koguo harĩ mbeca iria twekĩrĩrwo rĩ tũtigwĩkĩrwo ci hamwe ciothe koguo ciũkaga na matĩna tarĩu for example rĩ tarĩu thaa ici nĩkĩo rĩu constituency nyingĩ tũraria ũhoro wa bursary tondũ kĩgĩna kĩrĩa twĩkĩrĩirwo tũrerirwo twambe tũrore maũndũ ma bursary
nigetha to ciana ni cingatitwo muno na kwina challenges nyingi macukuru-ini koguo tukorwo tukiheane bursary icio twanina tukaheo mbeca ingĩ wakorwo ni cia project cia infrastructure nacio cigoka koguo ciukaga na matina citiukaga hindi imwe ci ciothe no kaundu karia kangenagia muno ni ati gutire mbeca ona iriku ya CDF ikaga kuhuthika tondu mutengeranagia na project cirike nigetha muongererwo mbeca oku project ile mwinayo ibere wanyu murenda mbeca ici project ini nigetha muongererwo mbeca na mwaka wa kigina ungigathira nitugeragia muno twakorwo mbeca iria twakorwo tuninite iria ciothe cia account-ini na koguo kire tukoragwo nakio kaingi ni mathire makoragwo kuria treasury wakora treasury ndira release mbeca na ni irabatarikana na guku macinani ta hindi ya wirigite kuigua CS wa treasury mundu gwitwo Badi eti twataririe mbeca cia CDF niki itari irakinya na riu ni mwaka urathi guthira na kwa kahinda gaka twamukirite less than 70% na ni mwaka ni guthira urathira koguo icio nicio challenges iria tukoragwo nacio na ni kuga hindi ya mbeca cia cererwo tabarira cia uthii wa na mbere kuria macinani nacio ni gucererwo iceragirwo no rikane kigina giki ni giteithagia muno mwananchi wa kawaida to kuheana bursary na gwaka project ici cirakwo agikorwo ni mwana kandarathi waheo kuria ringi gwaka ona kandarathi no nginya matigirire ati kigina giki ni kia locals kana gia community mahe community ithuĩ kuria gitu kiharuri twarora muigana uria twina gwa macukuru ri twacokire watho-ini tukienda kurora procurement act maundu ma implementation cia project itariria atia na tukiona kwina njira nyingi muno cia ku implement project na ithuĩ tukiona njira iria njega muno ni iria twita community based kana labor based iria tigagirira ati material iria cikuhuthika thiini wa mwako tukathondekirwo kindu gitagwo schedule of materials ni engineer wa public works cikareho on site ciareho on site twacoka riu tukagia na labor ya localities tutaithiririo ni mundu witagwo clerk of works kana quantity surveyor mena mundu wa public works nigetha wira uria urutwo kihinyo no rorwo workmanship no rorwo quality tondu kiria kirehage thina muno miradi-ini kaingi ya thirikari ni maundu macio meri wakora muradi wako ukirika uguo oko ni building yambia kugia miatuka na koguo nikio CDF ikoragwo igitwo irutithania wira na body iria ingi cia thirikari nikio rigo twakinya ni uhoro wa implementation no ngia tubatara engineer twakinya ni uhoro wa guthondeka BQ no ngia tubatara quantity surveyor muradi warika no ngia ninge engineer oke atunegere kindu gitagwo completion certificate aige muradi ucio ni mwega na no uhuthike ni ciana riu ni gutiriha turatirihana ngwambiriria nawe Alex kuri na ona Kenya marauga ikundi ici imwe rimwe ni cirahurana na tabarira cia uthii wa na mbere kana rimwe kaigwa Mukenya akiuga nie bora kigina giki ni kindeithagia ndikwenda kumenya uhoro wa wagiriru wake kiwatho twita bururi uhoro ucio wa gwika maundu bora ni maratuteithia tukenda kuhingira ritho uhoro wigie watho na mugithi tore hau hagukirwo inyuĩ muraria mwe Nairobi mutiramenya kana kena basari karabatara basari kuria matũra-inĩ thank you reke njuge tutongoragio ni katiba ya bururi na chairman ha ni akwira mutaratara uria marahũthĩra thaa ici ona ũngĩka kaũndũ gekega atia na wage kũrũmĩrĩra mutaratara uria wĩigĩtwo no ũrĩ igua no wakuruhana na watho na rĩu tũngĩtuĩka atĩ ithuothe tũrĩkaga kaũndũ karĩa mũndũ enda rĩ tondu we kuringana nawe ni wona ni kega kana ni kana ihenya ri tariu ngwire tariu na chairman hani oi ona ungibatara kugura ngirathi teno thiini wa thirikari he mutaratara uria urumagirira na riu watho aikoni utwirite mbeca ciagiriga yona njira fulani ri ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũrũmĩrĩra katiba koguo ithuĩ tũkũhũra tũrahũra atĩ ũthii wa na mbere kana mbeca gũkorwo igĩkinyĩra mũingĩ aca ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mbeca icio nĩ ikinyĩre mũingĩ na njĩra ĩrĩa ya gĩgatiba na ngwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikoragwo atĩ tũgũkũ Nairobi atĩ tũtikoragwo kũu macinani tondũ tũrakĩruta wĩra na civil society organization iria ciĩ ground
na tugithia kuo na ndikiumite Nairobi nyumite oro itura fulani na ni ngura cia mani ha ta cukuru wangu tura ndathomagira itakwenda kugweta haha nigetha ndikatuke ni ng'ania ndirahura ni twirigite kunyitana tuga alumni era twari guku ri cukuru ino death ni cia thuka muno na tukigura death na tugiaka library kogo tumite ku macinani macio no ria turuga ni atiriri maundu mara mothe tureka ri tumeke thiini wa katiba iria twinayo tondu twagwika uguo ri tariu wira wothe turaruta thaa ici wa guthiruka na twika public participation na kiri urahuthira mbeca citu iria turarengwo magoti tungicoka tutuke ninge njirera ninge twagera ti njega ri mbeca ici ni kura ciora mungiendekithia atia murita tisa angikorwo kigina giki ni kirateithiriria muingi uguteterithia uguo ati kuri na mawatho maiganu kana kuri na undu kungikwo nigetha muingi uthi na mbere na kuguneka ithuĩ turogo kwina mawatho maiganu na kwina mutaratara mwega withina wa katiba kuma article 220 uria mbeca ithondekagwo na tugacoka tukauga mubunge arute wira ruru wake na wira wake ni registration oversight na representation na nikio urakora thaa ici mubunge ni arakuithio mirigo etari yake tondu wira wake ti wa guthi gwaka thukuru kuringana na katiba agire ukakirora mbeca iria twatekeria thini wa budget ici thini wa thukuru ni irutite wira wagirire kana itirutite wira wagirire. Thank you muno bwana Alex. Tuthie kuri we bwana Peter Manyaki tugitiriha ungiendekithia atia kana maoni maku ni mariko tugitiriha? Ni urengira mu Kenya na muno makiria muikari wa Kiharu ni ati kigina giki kia NGCDF no tugerie uria wothe tungi protect nigetha giikare gikigunikiri kuri muingi ni tondu tariu ngirora ithuĩ kuria Kiharu tikari kigina giki maundu maingi mangiri thutha kuraihu muno kwa muhiano hari miaka iyo tukoretwo turi wabici miaka 8 ni tuhotete gucenjia mothi ma cukuru citu ciothe nicio twitaga renovation cukuru 122 tugekira tairo tukahaka rangi na cukuru wakorwo ikundu guthaka na tukarikiria ciothe ikarika kihinyo nginya riu tukambiriria tabarira ingi ya gwikira cabros iria kinyite handu nginya wana kijiji magiko hiki maroka kuhurirwo mbica macukuru ni uria mathakarire tugikara landscaping mutaratara ucio ungi ingienda marugame naguo muno makiria ni gutigirira ati mwana wothe wa Kiharu ni amukira githomo na njira igwete na nikio no Kiharu constituency gukoragwo na over 100% transition tondu muciari ari hawo ngiri oro imwe tu kina giki ingi akwarugomerirwo ni maundu ma CDF wathi ni undu wa TVET tariu tuna TVET turambiriirie tunyitanire na ministry na ya kundu gwitagwo Kiharu technical na twina ingi turambiriria turamita Kenneth Matiba technical tukinye hau nigetha tuhe bwana Joyfrey onake ndagika yake imwe tutirihe ukiaragiria andu amwe. Okay, na nie undu aingiugwa ni ati aikari a Mwea ni wega tunyitirire na tugitire kigina giki ni tondu ni kigina kimwe kuma ndatonya thini wa CDF ni nyonete kigina giki nokyo kigituteithia ithu taikaria Mwea mugirikana ikaria Mwea neke ndimwire thoko ringi andu matimenyaga tukoragwo na sub county igiri na sub county ici igiri tukona DCC eri kwa hivyo twina Mwea East na Mwea West na ni tukoretwo na challenge tondu rira kurathire gukura Mwea rira urajire gukura rira kurahingukire kundu gwitagwo South Gariama ni turagire na area ngenene muno ihakuye gukinya ta ward ngima ona ni makiria ringi wa ward ngima na ni tukoretwo tukigeria gukuria thini wa macukuru macio na andu acio gutigera ni ciana iria cirokire kuu na aria mathamire kuu ni magena na macukuru Mwea ni tukoretwo tukithinika muno tugitiriha ni tukoretwo tugithinika Mwea muno ni tondu riria twenda guthie Huduma Center tukorwo tugithie Kirugoya kana tugithie Embu kigino giki gia CDF ni kiramwakeire Huduma Center haria Mwea East DCC haria ho motungata mara turagira Kirugoya motungata mara turagira Embu tutigocoka guthie turigiraga hau gitira ikigina giki andu a Mwea ni tondu uteithio ni kuri inywe ni tondu ciringi rurathia nayo Kirugoya riu igucoka muhuko waku ciana iria nari cukuru iria ta Wanguru riu gucoka guthoma aciari matikuruta kindu ni tondu CDF
ni makeire cukuru rathimo ya ndo moya. Thengio muno bwana Joyfrey Githitu chairman wa NGCDF kuma kuria moya na ningi no tumana Peter Manyaki ona kio ni mwikarigite wa NGCDF ya kuria Kiharu na ningi no tumana Alex Reidi ni murogamiriri wa mifango wa gikundi gitari gia githirikari gia TISA no nawe mwiroreri ngatho cia mwanya ndirona aria megutiragira kugerera mutambo wa YouTube kuri na Hudson Karaoke, Felista Degwa, kuri na Dennis Karaoke, Aaron Mitambo, kuri na Feli Irogo, Dennis Karaoke orege marugamirire aria othe makoro makiaraniria na ithwe no nawe waraniria na andiki aito mohoro kuma kuria matura-ini ngatho cia mwanya ni undu wa gucangira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi na no tuguthie na mbere na guka ku matura-ini makiria ihinda-ini riri mutaratara ucio wa kuoya mawoni ma muingi urathie na mbere nigetha tugakumenyithia maundu ta uria marathie na mbere na kuhanika. Ino ni tafarira ya uge waku guku kwa Inoro TV nie njitagwo Gathoni wa Njihia ndagika citari kuraihu mohoro ma Inoro miaraho ni megukorwo magigukinyira thie na mbere na gwikara mitambo-ini no gie na miaraho miega.